Gayo getawe gotire gayo getawe gotire gayo getawe gotire getawe gotire gayo getawe gotire
mwathani agoco haino wa umuthi ni hwaini ungi mwega Kristo atukinyaniria nigetha tugiuke haha tuthathaie ritwa riake na tumwire ni agirire koguo ngenda gukunyita ugeni we mwiroreri wakwa haino wa umuthi nikwira karibu sana na ni thengio ni tondu wa gukihingurira na gutune ngawe mwe kurathime we wothe urerorera worship ya haino wa umuthi ndiona mwene wa wini ndi wika no tugukeina ni undu wa utugi wa ritwa ria Jehova na rekei tuhoe mwathani kiogona githuni tuoka mbere ya kuhino umuthi tu kigathiria ritwa riaku na tukio gutinga ngio hana tawe mukira kumuna mukire ogoci kiogona githeru tuoka thiini wa page ino muthamaki ni getha tugocithie ritwa riaku tukoinire na tukwire ni wagirire muthamaki tugikugoca tugiguthathaia twahe ati roho waku mutheru akorwo hamwe na ithuĩ ni hamwe na aria maranjirorera aria me mwena wa production ona aria me thiini wa nyumba ya kuhina umuthi giuke roho mutheru wa Ngai nigetha mukire igongona ya ngoro citu haino wa umuthi na nigetha huthie na mbere na guturathima koguo Jesu ni twagwita nigetha twike maundu mega na mukire guthathaia na kugoca gwitu na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twacokia ngatho tuhoe na twitikia amen. Haino umuthi ni honokete njitagwo Sami Kanini na nindirakenera Kristo wa Ngai nundu wa kuhe kamweke gaka nigetha njuke haha tugatheria ritwa ria mwathani na ngirora thiini wa comment citu ndirona my brother Edward Githinji etunda agona Jimmy Keithu ni arikitie gukinya kauga etunda ngona mundu gwitwo Dote King na agauga etunda Liza Kamau may God bless you ni uga wetunda nawe ndirona mundu ngeretwo Waweru Mugo na George Krish aciothe ngai mwe murathime na mweke maundu mega. Remember to share this video nigetha tuge na andu aingi aria megukoma makirorera guthathaia kwa haino wa umuthi na ni Kristo ni aguturathima koguo ndenda wewe hau muicie wiharirie tuthathai hanini tugucoka tuine kigoco na nindiretekia Ngai wa muoyo ni aguturathima na twike maundu mega. Karibuni sana.
ugale wani enjoy wegitwa kwa mulo nienjo dere nakunengera ngolweno naigongora ireru nanoweni ejeteleire naturume kangai mawekoma kuweka imagega giamono irashiaku shia odhigu naweroke kumoige nakonengera ngolweno naigongora ireru nanoweni ejeteleire naturume kangai Wengaima in the morning, ugale wani enjoy. When you call, come along. No emiento de aire. La conega colorado. Taigo gona ireru. Nano eni jetere. Surume gangai. Wingai maina mone. Ugale wani enjoy. Eni jetere. Surume gangai. Sigawari mwelawa Wakendo erera Goshiangola yako Ishingea wapire Sigawanja ragiri Kaitera gatele Ore meke kaga
wengai wekaga magegani uyulete inya nanekeo ngoro yakwa iyoire ekendo ekomenya nenawe wimudu inini amukira gumono amukire ko shikigogona githuni tondu gutiri ngio hana tawe ritwa ria kuninene ni ritwa rina hinya muno makinga ikigogona githeru ndege ni tondu wa kwamukira ugocisho amukira ndege ni tondu wa kwamukira ona guguthathaia muno makinga ibaba tugana wagereire na gutiri ngio hana tawe mukira gumono amukire ugoci thini wa ritwa Yesu Kristo ndacokia ngatho ona ndetikia ni thengio muno ni undu wa andu aria marathie na mbere na gutwirorera Ngai wa muoyo murathime na mweke maundu mega na athia kimwambaragia ni nyonire mundu gwitwo Wanjiru wa Jehia nacoka ndona Mike Favor auga Tunda oho Ruth Simotic nake ni arauga tuned kwa kahinda gaka ngwenda tutwike kuina kigoco na ndiretekia Ngai wa muoyo ni aguturathima na twike maundu mega.
Mwathani agocwo thengiũ nĩ tondũ wa kamweke kau tuma nako ga kũgoca Mwathani Ngai wa muoyo tũrathime mũno ona arĩa megũtwĩroragĩra me kũu mũciĩ. May God bless you, may he bless you abundantly. Ngai amũrathime na irathimo nyingĩ piũ, athiĩ akĩmwambatagĩria mĩhaka na athiĩ akĩmwĩka maũndũ mega. Nĩ ndona mũndũ ũretwo Jerry wa Muigai, Ngai wa muoyo akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega na athiĩ ona agĩkwambatagĩria kuma kiwango kĩmwe gũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha gũthiĩ na mbere na kũmũgocithia na gũkĩrehe ũgoci kũrĩ Ngai. Ndiĩ kana kũrĩa kwa George Mgure na kũrĩa kana kuma na comment, no ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ we ũgũtwĩroragĩra kana ũngĩkona ndũmĩrĩri ĩno, like and follow our page ACCNS Juja Superhighway nĩguo tũgocage rĩtwa rĩa Mwathani twĩ hamwe. Iko ciothe hena ũtungata wa ũini hau, hena Bible study kana hena kaũndũ karĩa kangĩ kagĩkoho kararehe ũgoci kũrĩ Mwathani gatuĩkaga gũgũkinyĩra na ũgagĩtuĩka wa kũrathimwo hamwe na ithuĩ. Koguo Ngai wa muoyo mũrathime inyuothe mũgĩ subscribe ona YouTube channel inĩ itũ ya ACCNS Juja Superhighway. Na no ũthiĩ nĩtũkoragwo na Edward Githinji, no wethe page ya Edward Githinji, you like the page, na no wethe page ya George M. Mgure, you like the page and also subscribe to that YouTube channel. Na Ngai wa muoyo nĩ arĩthiaga agĩka maũndũ mega na maũndũ ma gũgĩtũma tũgocithie rĩtwa rĩake na athiĩ akĩandandũraga mĩhaka yaku. Rekei tũhoe nĩgetha tũrĩkie live ũyũ
na Ngai we muone guturathima. Mwathani ni tuoka mbere yaku hino muthi tugigucokeria ngatho nikio gutingi ngihana tawe. Thengio ni tondu nwamukira kigoco gitu, nwamukira guthathia gwitu. Mwathani Ngai we wikaire giti-ini kiu giaku kinene tugati guthera niwe na gutiri mundu ungi ukihana tawe. Tugithie ko enda life ino ya hino muthi ndaneana mwiroreri wothe thiini wa moko maku Kristo wa Ngai umweke maundu mega muthamaki aria magiko makigerera bari hino wa umuthi turahoya ati muthamaki ni gutuika wa kumarwirira aria no magiko Mwathani mari arwaru twamahoera uhonio thiini wa ritwa Jesu Kristo nao aria moritwo ni hinya Kristo wa Ngai tekera kumaikurukiria hinya waku hino wa umuthi nigetha magie hinya muthamaki ona magie mwihoko onaguo bururi witu kahinda gaka tutigitie ta wiki igiri tuthii thurano-ini twahoneana na kuriwe muthamaki Ngai tugikuria ati nari ko wetikira Kristo gutuma bururi witu ture wina thayo na uture ukwihokete na andu othe maikaranie menda-ini muthamaki Ngai baba amukira nguna amukira goci ni tondu ni tuwi gutinge ngihana tawe ni twagi kwambara ni twagi kugoca hino muthi thii na mbere gwika maundu mega muthamaki thii na mbere guturuta kuma kiwango kimwe gututwara kiwango kingi o nginya hindi ria gitugatuika gucamania haha ni tukagoca ritwa riaku tukaria mbare na tuge gutiri Ngai ngihana tawe na thiini wa ritwa Jesu Kristo twacokia ngatho twahoya na twitikia amen. Koguo Ngai amwe rathime aria megukiruragira na meke maundu mega. Nie ngoinaga haha ritwa riakwa ni Sami Kanini na ni honokete na ni nyenda Kristo wa Ngai ni tondu wa kuhonokia ona kundigeria kamweke gaka niguo ndimugocithagie maundu-ini mothe. Be blessed.